Itora ria Kimende na mangĩ maria marigicĩirie thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu moĩkaine muno na ũrĩmi wa nyeni, no ĩno nĩyo mbicerera tũtũnga mĩgũnda-inĩ mĩingĩ. Mĩgũnda ĩrĩa ĩkoragwo ĩihũrĩte magetha, rĩu mĩmera no kũhoha ĩrahoha kumana na riũa inene, namo magetha magathiĩ na mbere o kũnyiha. Arĩa matwaraga nyeni ici thoko makiuga biacara ĩno ĩkirie kũrema. Hii vifungo alikuwa anabeba 2,600 na saa hii vile jua inatoka akipepa mingi ni 800 ama kesho ingine akose. Athikura ihu rusi asemania thoko makona si nyingi no mũgũnda gũtirĩ ni mara complain ingi ona makaiga kaba makĩrĩa mboco andũ a gũkĩrĩa mboga. Akorwo nĩ kĩohe gũkũ kĩrakinya ciringi 10 na cigana na ciringi 15, ũguo nĩkĩo kĩroka kũrĩa inyu mukagura nyeni goro. Arĩmi nao maraharĩria mĩgũnda manyitĩte mara na ngundi, kuona mbura ĩngĩaga kura ica ikuhĩ gũtigũkorwo arĩ gũtheke. Arure rĩu gũtirĩ na rĩu akorwo nĩ gũkũ mĩgũnda-inĩ rĩ nĩ iraima 500 na itironeka. Mũrĩmi ũrĩa ũroneka tarĩ na munyaka nĩ ũrĩa ũrarĩma na maĩ ta ndegwa na mũtumia wake. Maĩ mau nĩ marathiĩ magathira ndemu ĩyo, rĩngĩ tũkahũra rita rĩmwe mũthenya igaikara ta wiki itahũrĩtwo, tondũ mboga ta ici ũguo ũraciona cingĩrĩ nyumu korwo nĩ mboga cionete maĩ wega. Agũri matiraniara mũgũnda-inĩ ũyũ, no nacio mboga iria ironeka itingĩhũnia thoko kuona ituagwo na matĩna. Korwo twĩna nyingĩ makĩria ya ũguo agũri mekuo tondũ wa riũa rĩrĩ rĩgĩkoretwo. Icera ritũ thoko-inĩ ya Wangigĩ kĩrĩrono gĩkĩ, kuona kuma itũngũrũ, nyanya, waru na mĩthemba ngũrani ya nyeni gũtirĩ gĩtarĩ na goro. Ithandũkũ rĩa nyanya tũragũraga 8,000 kana 10,000, no thaa ici rĩrũgamire 15,000 na 16,000. Customer hĩndĩ ĩyo gabere ndahota kũmwenderia 3, 10, 4 kĩbaũ, no thaa ici gũtirĩ cia thogora 4 kĩbaũ. Ũrĩa ũtigarĩte na maĩ rĩ arendia goro, tondũ warehe nyeni ombĩrĩrwo nĩ andũ rĩ akarũgia bei. Tũragunwo nĩ waru cia kuma na nja TZ, na waru cio na cia TZ cioka itirahota kũingĩra thogora-inĩ tondũ andũ matirĩ na mbeca. Kaingĩ mbura ya kĩmera ĩkoragwo ĩringĩte gatagatĩ-inĩ ka mweri ũyũ, no rĩu arĩmi no megũthiĩ na mbere gweterera. Angĩkorwo riũa rĩrĩa rĩrĩ kuo ihinda rĩrĩ nĩ rĩgũthiĩ na mbere, mũrĩmi ũrĩa wĩhokaga mbura egũthiĩ na mbere gũcaya, na warĩa marĩmaga na maĩ marĩa metegeire ta ndegwa na mũtumia wake makĩhoka atĩ ndemu ciao itigũkorwo ikĩhũa mbere ya kĩmera gĩkĩ kuma mũgũnda, no nake Wanjikũ egũthiĩ na mbere kũnyitia mũthiori kuona thogora wa irio ndũgũcoka na thĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũra rĩa Kimende, kaunti ya Kiambu, njĩtagwo Ngina wa Wandurwa.